no ne uthia ne hiu haga muno mutumi mutumi wa kwa reke ukiamuga ithie uyo riria ndege nyo kire gwitu riria mutumi oyu ori arugagira asen ndege nye akahunagira oha ni ari ngoro njega muno uyu tondu akomoditite andu acio othe na ona riria mokite gwake tondu ni mokaga aya acio mwona akengeira ona ni kuo maraire ni mathinjaga mburi kuu nja na makaga kagiko noyo akaroka kuhata tondu maticokagao bata wao koragwo mahune meke ati taru umuthi uyu ruci ni arokire kuhata ru aruma kuu weria thabu ona matinani na thubu boni mujue iyo supu vile Thank you so much. Nego to come to Moya, Mudo Vita, Creator of Mikosake, as a tea to Adu Parana. Gara Yavono, someone you are missing. See you, Wakengay, like Nagayaradime, Kegay Haria Hon Harry, Nego Kuhiki.